Ona thengia wa thirikari guthie na mbere na kwenja marima ma maĩ matũra-inĩ igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyĩria mũkenya wothe maĩ, thĩna mũnene ũkoretwo arĩ thogora wa thitima gũkorwo igũrũ. Nĩ kumana na ũguo thirikari yambĩtie mũbango wa kũhũthĩra solar handũ-inĩ ha thitima ta ũrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maĩ Joseph Wairagũ aratũtarĩria. Kile tunafanya katika wizara wakati huu, na hata hii nimesema tutafanya, tunaweka solar panels kwa sababu kuna jua litaweza kuwezesha kupata hiyo power ya kutoa maji chini na kureticulate. Wairagũ athiĩte na mbere na kũhithũria atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria tabarĩra ya ũtambia wa maĩ na ũthondeki wa mĩtaro ya gũte gĩko. Boho sio suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kuzuia maji. Katika nchi hii tunapoteza 60% ya maji mvua ambayo tunapokea. 60% yake inateremka kwenda katika Indian Ocean. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria irima rĩa maĩ itũra-inĩ rĩa Kanjuku gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri rĩrĩa rĩkũguna makĩria ma bamĩrĩ 2,500 mwena ũyũ. Ina uwezo wa kupea watu 2,500 maji. Nafikiri kutoka hapa tutafanya reticulation, sio kama imefanywa. Nimesikia chairman akiniomba pipes. Hivyo wakati wowote maybe kabla mwaka huu kuisha tutakuwa tumeanzisha huo mradi ambao ni wa kufanya maji na pia kufanya sewerage. Nĩ kumana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩmwe gĩacio arĩ Gĩthũngũri. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kago wa Lydia agĩtarĩria tabarĩra cia wenji wa marima ma maĩ iria irathiĩ na mbere nĩguo kũnyihanyihia thĩna ũyũ. Matũra mangĩ tũkwenja borehole nĩ kũrĩ na kũrĩa mĩtahato. Borehole ĩyo nĩ hĩtũkĩte the last financial year ĩrĩa ĩrathirire June. Koguo nĩ tũreciria contractor nĩ gũkorwo akĩingĩra kwambĩrĩria kwenja maĩ anytime. Twĩna borehole twenjete kũrĩa Gĩtwe Girls na nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho, representwo nĩ our able PS Irũngũ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.